O niguo kuhiana mwana waturukana thutha wa rũĩ rwa Kwaracei kuna na gucokeria mũihũro wa maĩ, aikari magitigwo matarĩ na wa gwĩkana gwa gũkoma, ũndũ ũmwe na gũkorwo indo ciao cithũkangĩtio nĩ maĩ. Kũringana na Lazaro Kidol, ũrĩa ngari ciake igĩrĩ na nyũmba yake irathereririo, nĩ acakaĩte na kuga ũndũ ũyũ wĩrĩga kũhanĩka rĩngĩ mwaka wa 1985. Sasa hii maji anaelekea town. Sababu hata wakati tulitoka Tobong'lore ile ya Tripal, ile ripa kubwa hiyo Takwel, tumefuata iko hapa kwa karibu na kwa garage ya nani ya Kerio, round about. Sasa hii town imezingirwa na maji. Sasa hii paka Sagala. Oho, Jennifer Nawei ũrĩa nĩ mwonjoria kuma mwena ũcio naugĩte gũtirĩ kĩndũ arahotire kũhonokia kuma duka-inĩ yake. Sukari, ngano, mahindi, maragwe, chumvi, kila kitu imeenda. Hata sasa watoto yangu sijui mali hapo. Aikari aya nĩ macakaĩte na kuga matirĩ na irio, o ũndũ ũmwe na nguo makĩũria andũ a wendi mwega mamateithĩrĩrie. Nasikia majirani yakifika kelele, sema tutoe vitu. Sasa sikutoka nje, tukapata yetu, sasa ndio najiandaa kuja. Mattress, kitanda, nini, masufuria imeenda na maji. Kĩguũ gĩkĩ gĩa ica ikuhĩ nĩ kĩhotometie mĩhang'o ya ũkui kuma barabara nene ya Rũndwa gũthiĩ Kitale kumana na maĩ kwaraha barabara-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a.